Emenyamariko ya Kenya aria mehocagia hari utungata wa ngari cia ukui wa muingi no ithiete na mbere na gutuika wonje utangihithika. Akenya ingi magikora haceke kumana na wagi wa ngari. Guku aria angi makihinyiririo kwenjera mihuko yao makiria. Gukita guku Nairobi kiroko rucini ngumite kindu thainyanya cio tuku gukita Kenyatta kurora my brother na fare iguru tondu kuma Nyahururu turihaga ciringi 350 nginya guku Nairobi na ndehire ciringi 1000 nginya guku. Riu ngari ni twagire no turahopu ni tuguthio wega na turiha 350 no ngurihite 600 tungicoka na guku na thaici bado no ndaigua ni mongerera. Thitĩnji-inĩ ya Nyamakima gũkũ mũciĩ wa Nairobi maũndũ matinda mahana ta ũũ. Gĩkĩ arĩ kĩmenyithia kĩiganu kĩa mĩtangĩko ĩrĩa gũtutungĩirie mothiũ-inĩ ma thiaya. Hakuongerera nĩtũrongerera tondũ rĩu nĩũrona nĩkũrakinya handũ tũkahinga mũrango mũgatũma mũtarĩ andũ mũthi mũgĩre andũ kũrĩa. Rĩu no nginya gwakinya kũrĩa ta bei ĩkongererwo nĩgetha tũgakĩhota gũkaba maguta macio twagĩthi na motheri. No rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ mbathi mĩrigo nĩ ciagiririo gũkua mĩingĩ. Riu ona turateithio ni Nissan tondu ni irekirwo keria. Koguo at least kono mauge Nissan igekirwo keria. O Nissan igagikua mirigo minini. Undu ucio no ututeithie muno. Ngugite kugura indo cia kwendia ni undu wa back to school. Riu mirigo njukire ndina mathaa meri haha. Mirigo ni werehire thina muno tondu ngari ni nyingi, mirigo ni mingi gukira andu. Riu tuikarite haha tugiatire tuoneka ni tukuona ngari gutukwira mirigo na gututwara Nyahururu. Emenyamariko ĩno nĩtanyĩtwo ya kwĩhĩrĩria makĩria rĩrĩa arutwo marorete gũcokereria thukuru-inĩ kiumia twerekeire, aciari makĩũrio gũikara mehotorete na nĩguo gwĩthemana na gĩthagathago gĩkĩ makĩria rĩrĩa ciana ciao nyingĩ itanyĩtwo gũkorwo ikiuma icagi-inĩ. Tũrahope o ũrĩa kũrathiĩ mwaka ũgĩthiraga rĩ nĩ magũthiĩ mathirĩte biũ, koguo tũgũcoka wĩra o ũrĩa tũrutaga wa kawaida. Amwe mararĩhia 500 mwaka rĩhia 4 amwe mararĩra. Kaunti-inĩ ya Nyeri arĩa maracokereria mawĩra-inĩ mao gũkũ mũciĩ wa Nairobi mekũhinyagĩrĩrio kũrĩha tigiti makĩria ma maita merĩ, amwe makĩhinyĩrĩrio gũtharũrania bajeti ciao. Ni ngoretwo haha kuma thaa 10 na ujikarite hadi ndĩrona ngari rĩu twakĩũria ũhoro ũyũ ũthugunderwo na ihenya. Thĩna wa ngari ũngĩingĩha no nginya gũkorwo kwĩna thĩna nĩ ũndũ wa miumagare no ĩrehe thĩna mũno na kwa mũndũ agũthiaga rĩngĩ mũndũ agacererwo na akakũhingia ũrĩa kwendaga kũhingia. Embu nakuo maũndũ mekũhanaga ta ũũ. Ili hali pia wameweka double. Kwa tunalipa 300, sasa hizo tunalipa 600. Upungufu wa gari watu magari ukie goro. Tuna nonenge na gari nini? Gari ndio mathianga. Tugo wa Kenya ingĩ hĩndĩ ya gũkũngũĩra mambura ma Christmas. Aingĩ ao no mathiĩte na mbere na gũthianĩrĩra thitĩnji-inĩ cia ngari cia matatũ, gũkũ aingĩ magĩthiĩ na mbere na gũkaya wagi wa ngari o ũndũ ũmwe na kuongerereka kwa mathogora ma fare. Mũigai wa Gathongo, Kameme TV, kuma gũkũ mũciĩ wa Nairobi.